Ũrugarĩ no ũthiĩte na mbere kwambũrũrũka na njĩra nene kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa ĩratuhũkirwo nĩ ambunge erĩ magĩũkĩrĩra President Uhuru Kenyatta na nyũmba yake. Angĩkorwo no marie no marume nyina wa mũtongoria wa bũrũri kahinda ta gaka na maramũruma matarĩ obici-inĩ, ĩ mangĩingĩra obici? Onao nĩ marĩ mũndũ ũrĩa mendaga agathamaka, na angĩkorwo matikũhe gĩtĩ kĩu gĩtĩo, mamenye onake ndangĩona gĩtĩ kĩu kĩna gĩtĩo. Johana Ng'eno akĩaria rĩ mwena wa Murkan nĩaraiguĩkire akĩrekereria mĩario ya kwagĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na bamĩrĩ yake gĩtĩo, mĩario ĩrĩa rĩu ĩthiĩte na mbere gũkũmithio kuma kona ciothe. Kama wakaaji wa Nyandarua tumekasirika sana, hatujafurahia kabisa. Mtu anaamuka asubuhi anaanza kutusi mama yetu, mama wa taifa. Atongoria atumia gũkũ bũrũri-inĩ makiuga no mũhaka atongoria yerĩ macũnge mũhera kumana na mĩario ĩno mĩũru gũkũ na wambunge a gĩcigo kĩa Mount Kenya makiuga matigũkira rĩngĩ makĩona mũtongoria wa bũrũri akĩagĩrwo gĩtĩo. It was a personal attack and an insult to not only the president but also members of his family, more so his mother. Tutakubali. Manake hiki ndicho chanzo cha mvurugano ama taharuki katika nchi. Tingemenya matumitwo no. O mundu ni eke uteti wake na njira iria ekuvota no atige gwikira atumia thiini wa uteti. Turakarite nundu wa nyina wa mutongoria witu kurumwo. Nake muteti Peter Kenneth akiuga no mwaka atongoria merute kunira kanua ithigi kuona mĩario ta ĩno ya kũhaka arĩa angĩ ndoro yahota kwambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti na njĩra nene. Njũrie anake aya amwe mararagia ira a mĩaka ĩrĩa menayo ya gwĩta maitũ mama angĩ na cũcũ mamenye itĩo no mũhaka. Hau kabere mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩegũikĩtie mũhwa wake ndeto-inĩ ĩno gũkũ akĩũria atongoria metheme mĩario ĩtarĩ na ũguni o wothe kũrĩ mũingĩ. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmirwo nyũmba-inĩ cia mohoro akiuga nĩndĩrakomithia mĩario yothe yarĩtio ya kwagĩra gĩtĩo First Lady wa hau kabere Mama Ngina Kenyatta, na nĩ ũndũ wa kĩeha kuona atongoria makĩrekereria mĩario mĩũru ĩkĩerekerio atongoria arĩa angĩ. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩarĩkĩtie kwĩyeherania na mĩario ya atongoria yerĩ na arĩa makoragwo marĩ arũmĩrĩri ake hakuhĩ gũkũ akiuga no mũhaka atongoria metĩkĩre kũheana itĩo. Na nĩ tũkwenda twĩcirie mũno ithuĩ ta andũ a Mount Kenya, na niĩ ndĩroria kinya athuri arĩa macagũrĩtwo marutaga wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Ruto meurie onao angĩkorwo ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa mangĩenda gũgasupport atuĩke no athane bũrũri ũyũ. Ica ikuhĩ atongoria makoretwo makĩrekereria mĩario ya kũhakana ndoro kĩng'ang'a-inĩ na kũiga thayũ na ũrũmwe wa bũrũri hatĩka-inĩ rĩrĩ kamĩtĩ ya ũiguano na ũrũmwe NCIC ĩthiĩte na mbere gũkira igũrũ rĩgiĩ mĩario ta ĩno ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria wagagu na kwambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti. Nakĩo kĩama gĩa KANU kĩrĩa nĩkĩo Ng'eno ahũthĩrire tigiti wakĩo kũhũranĩra gĩturwa kĩu nĩkĩanĩrĩire ikinya rĩa kũmweheria kuma kĩama-inĩ kumana na mĩario yake, na ũũ nĩ kuuga atĩ Ng'eno arĩ hatĩka-inĩ ya kũrwo nĩ gĩturwa gĩake wona mũtaratara ũyũ warĩka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.